Maihoretwo nĩ matukuya, aikari itũra rĩa Igũmba maugĩte ciigana nĩ ciigana na makoya mathĩgĩ na kumĩra barabara-inĩ kũrũrũngana makiuga barabara ĩno ĩhanĩte mũgũnda. Aikari maugĩte Minista wa Ũkui James Macharia nĩamerĩire waki wa barabara ĩno ũkũrĩkio kwa ihinda rĩa mĩaka 2 no nĩ mwaka ũmwe na mĩeri 8 ĩhĩtũkĩte gũkinyĩria rĩu na harĩa hathondekio na ti hakinyu nuthu thengia waki wayo kũigĩrwo keheri-inĩ ciringi bilioni 1.5. Yahanirwo 1.5 billion na inaugurator nĩ mũndũ wĩtagwo Deputy President William Ruto. Na one CS Macharia akiuga the standard ya bara ĩno ĩgũkorwo bitumen standard. Kĩrĩa twana thaa ici rĩ nĩ ndoro twĩkĩirwo bara. Aikari nĩ morotete mwene kandarathi ũrĩa ũraka barabara ĩno makiuga nĩ atiganĩirie wĩra wake na gĩtiga macini ici cia wĩra na rĩu itũraga o mĩkĩra-inĩ ya barabara. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtwara mũndũ wĩna bata mwanya mwanya na gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ wĩra. Kwoguo nĩ tũrahoya President witũ Kenyatta anyitanĩre na ithuĩ gũkũ Gatũndũ North nĩgetha tũtuĩrĩrie ũhoro ũyũ wa bara ĩno ya Gatũndũ North ĩgwĩkwo atĩa ĩno yumĩte Gatũkũyũ nginya Matara. Indo iria tũhandĩte citirahota kuma mĩgũnda. Gũkũ tũhandĩte mainabu, twĩna macani, twĩna matumbĩ, no tũtirahota kũgereria bara ĩno tondũ bara nĩ yathũkire biũ. Imwe cia hathara iria marauga imatũngĩte nĩ gũthũka kwa ngari na nduthi ciao. Customer nĩ itũrĩhagia tondũ rĩu kũrũnda mũndũ no mũkuire no ena kũgũrũ gwake wa mũrũnda wa muna ndũĩ no nginya mũtware thibitarĩ nawe ũrũgame mawĩra maku. Security nĩ thũkĩte. Thaa ici ũguo na ndũngĩhota kũgera ũtukũ tondũ nĩ ũgwetigĩra nĩ wĩkatia nĩ ũkũhinywo ngingo. Aikari aya maugĩte matiracoka na thutha nĩamu kwaga ũndũ ũgwĩkwo gwetha kĩhonia no megũthiĩ na mbere na mũrũrũngano ũyũ nginya rĩrĩa mateta mao makaiguo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.